Nĩ igongona rĩa kũhingũra nyũmba ya famĩlĩ ya Isaac Kimemia ĩrĩa makĩirwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Kairi-inĩ Marĩra Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Gĩko gĩkĩ gĩathe kĩhanĩkĩte thutha wa mũirĩtu wa mũciĩ wa mĩaka 16 na ũrĩa ũthomagĩra thukuru-inĩ wa Kĩgumo Mixed kũheo mwana na kuona aciari ake matirĩ na ũhoti matirarĩ na gwa gũkoma na mwana wake. Njokeria ngatho Mheshimiwa Kahoro MC wa Kangare Ward, njokeria ngatho ona kanitha wa Catholic Parish Priest wa Marĩra Father Karoki, Caritas nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra, ona charity organization ya Murang'a Diocese ĩtongoretio nĩ Madam Jane. Tuge nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, ona gũkũ itũra rĩrĩ mũthiĩ na mbere, mathĩna moka andũ makanyitagĩrĩra harĩa mangĩhota. Kũringana na mũirĩtu ũyũ agĩire ndũgũ na mwanake wa mĩaka 23 ũrĩa wakoretwo akĩmũhenereria na kũmũhikia na thutha wake kũgĩa ihu akĩmũthinĩkania na gũcoka gũthama kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Ndagĩa ndamwĩra nĩaregire, ndetĩkĩrire no kũrorire, no nĩtũgĩte na moritũ maingĩ mũno na aciari akwa tondũ baba nĩ disability. Mine Wacuka nĩ aratarĩria mĩtangĩko ĩrĩa famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera na ũrĩa manyitanĩire ta atumia na gũcoka gwetha ũteithio, kuona harĩa mũirĩtu ũyũ na mwana wake makoretwo magĩikara mararĩ ũgwati-inĩ mũnene. Chege Mũgani augĩte nĩ harĩ bata aciari gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana ciao na oho kũria honge cia ũgitĩri gwethana na imaramari iria ikoretwo igĩtabania ciĩko ici, gũkũ nake Mary Nduta akĩũria airĩtu anini gũkorwo magĩthikĩrĩria kĩrĩra, kuona aingĩ nĩ marathũkĩrio mĩtũrĩre yao marĩ o anini. Twambe to take responsibility yo tũrĩ aciari ithuĩ, twambe tũrore ciana citũ cia airĩtu na tukamenyaga ũrĩa tũramatũma, tondũ mũirĩtu towe wĩ gũkũ nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wĩ gũkũ, ahenereirio nĩ ũndũ wa thĩna na nona maũndũ marĩa macoka kũmũkora. Andũ ethĩ mũmenyerere na mwĩtĩkĩre kĩrĩra, mũtige gũcokaga na thutha na mũndũ akebangaga, tondũ nĩ mũrona mũratengerio nĩ ciana ici cianyu. Mũirĩtu ũyũ augĩte nĩ akwenda gũthiĩ na mbere na mathomo make wona thukuru ciacokereria, kũrĩa nao aciari ake matanahitha gĩkeno kĩao thutha wa gwakĩrwo nyũmba njega. Niĩ ũrĩa ingĩenda no nyende gũcoka thukuru tondũ ndĩrenda certificate ya form 4 hau thutha-inĩ, hau mũtũrĩre-inĩ wakwa wa thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina.